Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũgũtabanĩtio nĩ aruti wĩra arĩa marutaga wĩra iganda-ini cia uthondeki wa minyore na iria rĩu ikoretwo ihingĩtwo kũrũmĩrĩra watho wa kũgiria uthondeki, wendia na ũhũthĩri wa maratathi ma minyore. Nĩũrĩtwo nĩ marakara maingĩ, arurungani aya nĩ maugire miturire yao rĩu ĩrĩ handũ haceke, kuona iganda iria iramandĩkĩte nĩ irĩkĩtie gũtiria mĩrango, makiuga kũrĩ na wara ũkungĩtio nĩguo andũ kĩũmbe makorwo makĩgunĩka. Tunajua hii kitu kuna invested interest ya watu fulani, labda wameleta mashini fulani, wanataka watake advantage ya hii situation. Wao washatajirika miezi 6 ndio watu wengine wakifikiria kuleta mashini, wao washatajirika. We are looking to the government, they have let us down on this issue. Oho nĩ moririe thirikari ingĩrĩre nĩguo kũhonokia mawĩra mao. Hakika unapotazama vile tumesimama hivi, we are jobless. Kisa na maana serikali imekataa kutusaidia, imekataa kutuunga mkono. Jambo la kufuata, tumefika pale kwa Ministry of NEMA, wanatuambia kwamba hakuna karatasi imefungwa, na sisi wenyewe tunapoangalia mahali ambapo tunafanya wengine tulifunga last month. Mwene-ini wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rwa NEMA Wanjiru nĩ augire gũtirĩ kĩganda ona kĩmwe mahingĩte kwa ihinda rĩrĩ, no auga no mũhaka watho ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo. I would like to clarify to Kenyans that from yesterday, plastic bags are as illegal a contraband as any other under the law. And therefore, we are in another era of plastic-free environment. Ningĩ nĩ augire ene iganda hamwe na mũingĩ nĩ ũroneka nĩ wĩharĩirie kũrũmĩrĩra watho, no auga nĩ meharĩirie gũteithĩrĩria mũndũ o wothe wĩna woni ũtiganĩte igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa minyore. The police are providing backup for us to access premises, and we asked for very specific information because we have a lot of fake news going around. We asked for very specific information. We gave our number where an incident line where such incidents can be reported. Na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa arutwo gũkorwo magĩcoka thukuru, nĩ twendire kũmenya kana watho ũyũ wa minyore nĩ ũmahutĩtie na njĩra o yothe, kuona mahũthagĩra maratathi maya ma minyore gũkuĩra indo ciao cia mahũthĩro. Unafika kwa supermarket unapata kweli bags hakuna, wanaekea watu kwa paper bags, na paper bag haiwezi kustahimili hizi vitu kufikisha kwa shule. So ni changamoto kidogo, lakini pia tunaunga mkono. Arĩ mũthenya wa arutwo gũkorwo magĩcokereria thukuru tamu ya gatatũ, na watho wa minyore ũgakorwo wambĩrĩirio kũrutithio wĩra. Arutwo aingĩ nĩ monekire gũkorwo matĩte watho na gũkua mĩhuko ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Wanjiru wa Njuguna.